Bunge-inĩ ya Nyeri MC athure na aria maria guthukio mari mihango-inĩ ya guthomithio uria bunge ya county irutaga wira. Aria athukie makiuga ni megwikirira muno kurutira ikundi iria mararugamirira wira. Ngwenda ngaririkano ni undu wa kuhitukia mawatho na policies iria cirateithia mwananchi wa kawaida, tondu nie ndikionereria kiega ya haria nyumite na haria thaa ici nginyite, no nyende nginya andu aingi magateithika kuhitukira nie ria mbeu njithi. Maundu maria membere muno makiria ndiratanya gukorwo ngitindika ni uhoro wigie ndawa cia kurebia. Ungirora thiini wa Nyeri drug abuse kire iguru muno ukira nginya unemployment, tondu gwicira iratwarana hamwe kwa hamwe, ugakora nginya ara mari wira ona no mara abuse ndawa. Bottom up tugutigirira aria mari thi ni twamoya na muno ni acio mena mawathe na atumia twamoya tumarute thi tumatware iguru. Aria athure nao makauga kuona ni maheanite ciiraniro kuri aikari a wadi ciao ni magutigirira ni macihingia na oho kuhitukia mawatho mekuguna muingi. Ngakorwo ati mundu uhigite na maundu ma bunge gutetera andu akwa ku represent andu akwa okuo gutunga na kuhitukia mawatho ma bunge maria mangikorwo magirire metungatire-ini ya andu aitu. Gukiri uguo magatariria maria mathomete niguo mahote gutwarithia wira wao na mbere uria makehita kuruta kuma rucio. Tuko simulation ya uria gwakorwo kwi rucio, twathomithia mipangire ya bunge, tumatho turia tukoragwo twikuo na uria tugoka rucio na agendas cia rucio. Kathoma maundu maingi horo wa guhuthira mitambo na nitwataririo ni clerk tugakona activity ya guthura speaker rucio na deputy speaker, na koguo maundu mau nimo tukwiharagiria. Thomithio meikarire ya bunge na uria ubataire kwaria thiini wa bunge, lugha iria huthiragwo bunge-ini nigetha wira wa ubunge ukorwo ri mugaciru. Handu-ini ha Inooro TV ndi bunge-ini ya county ya Nyeri njitagwo Martin Munene.